nĩ thoko ya Moi kana Mũkĩrĩti Thika kaũntĩ ya Kĩambu, na thogora yambire kũrũgamio thutha wa thirikari ya kaũntĩ ya Kĩambu kwanĩrĩra kũhingwo gwa thoko ĩno nĩguo ĩhuhĩrĩrio ndawa ya gũteithĩrĩria harĩ kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa covid-19. Na jambo la barakoa pia utapata wameregea wanunuzi na wauzaji, na ndio maana sasa tumejipanga na tumeamua lazima tufuatilie protocols ambazo zimewekwa na serikali kama soko, sababu hatutaki soko yetu ifungwe, na ndio maana sote tumekubaliana na siku ya leo tufunge, tufanye jambo linalofaa. Ũhoro ũyũ ũgĩũka ũrĩrĩ mũigana wa arwaru a mũrimũ ũyũ ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra. Thoko ĩno arĩ imwe ya iria irekũĩrwo ciaya gũkorwo igĩcũngĩrĩria harĩ gũtamba kwa mũrimũ ũyũ. Kuna mzee mmoja anaitwa wa Mapanga, ni mtu wa kuuza hapa hii soko ya Mũkĩrĩti. Alikuwa anauza mali zake pale chini na aliaga juu ya hii ugonjwa. Na kuna wengine wako hospitali wamelazwa. Kuna mama mwingine pia wa hapo hata yeye ako hospitali. Kuna kijana mwingine hapo garage ameaga. Kũringana na afithaa wa ũgima wa mwĩrĩ kuma kaũntĩ ya Kĩambu Patrick Mburu, nĩ maigĩte keheri thikũ iria thoko itiganĩte kaũntĩ ĩno ikũhingwo nĩguo kũheana mweke wa kũrutwo kwa wĩra ũyũ. Programu nzuri ya kila siku pale tutakuwa tukienda. Kwa hivyo for the next 1 month kila siku kuna mahali tutakuwa tunafanya activity kama hii na zingine nyingi. Vile nimesema si kunyunyizia peke yake. Thoko cia Madaraka, Golifa, Makongeni, Karibaribi na Jamhuri nĩ imwe cia iria irerĩgĩrĩrwo kũhingwo nĩguo ihuhĩrĩrio ndawa. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.